mwega mwiroreri wa Utana TV. Hama letu ajeta wa masharia wa Mungu na hujui na kanitha wa Christ Family Global Ministry. Na muthenya wao mothe ni kukurehera kirathimo kia rucine na tukiambiriria tugukorwo tukiaria uhoro wa kirathimo kia kana true blessedness. Tugukorwo tukiaria uhoro wa kirathimo kia kana true blessedness. Na ithoma itule kuma thini wa Efeso 1 mweri wa 3 na guthoma na lugha ya Githungu no nigucoka daure. Bible uga, blessed be God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in Christ, in heavenly places in Christ. Blessed be God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. So, murali wa mutheo mothe no turanie kirathimo niki. Kirathimo ni gwitikirika kana acceptance, gukorwo we accepted. Na hindi twagwate mundu ena ni murathime ni gwate already mundu ucio ni mwitikiriku. Mundu ucio ni adopted kana approved. Tukigwate horo irathimo no turanie thini wa kirikaniro. Kirathimo niki. Kirathimo ni kwario wega kana ni kwaririo wega ni mundu uria wina hinya muno. Kirathimo ni kwaririo muno, ni kwaririo wega ni mundu uria wina hinya muno. Hindi ile twagwate already we murathime, twagwate uria uramata muno igure muturiro waku ni akwaririe wega. Hindi twagwate we murathime, twagwate uria wina hinya iguru ria muturiro waku ni aritie maundu mega iguru ria muturiro waku. Uguo tukiaria horo wa irathimo, tutiaria horo wa ngari kana migunda kana utonga wa guku thi, tondu andu aingi menaguo ona aria mena utonga ucio ni mauga ona gutire Ngai. Uguo tutingiuga ati aria mari nacio mena indo cia guku thi, no tutingiuga ni arathime. Aria matari na indo icio tutingiuga ati andu acio ti arathime, tondu irathimo ti gukorwo na indo cia guku thi. Tondu ona mbere kugina ngari na kugina na maundu macio manene andu no mari arathime kuma ro kiambiriria. Na rĩrĩa mwathani aragia ũhoro wa irathimo ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 12 kana kĩambĩrĩria 12 arauga ũhoro wa kũrathimwo akĩra Ibrahimu atĩ gũkũrathima nĩ ngakũrathima. Na rĩrĩa arauga gũkũrathima nĩ ngakũrathima na mwĩra atĩrĩrĩ, gũkũrathima nĩ ngakũrathima na nĩ ũndũ wa gũkũrathima kũu ngakũrathima rĩ, thĩ yothe nĩ ĩkarathimwo kũhĩtũkĩra we. So hĩndĩ ĩrĩa aragia ũhoro wa kũrathimwo rĩ, arauga atĩ I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse those who curse you. And in you all the families of the earth shall be blessed. So akiaria horo wa irathimo arauga ati hau twathoma Genesis 12 kana kiambĩrĩria 12 nginya 3 nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwandĩka. Arera Ibrahimu ati nĩ ngakũrathima na ndari gukurathima matari thini waku ri ni ngarathima thi yothe. Na urwa nitire ni kirathimo kiri gwa Ibrahimu mwathani amwirira ati ni undu waku kana kuhitukira we ni ngarathima thi yothe. Hindi iria arauga ni ngarathima thi yothe ri aenda kumaanisha atia? So hindi imwe riria Ibrahimu oire mwana wake Ngai amwira ati ukaurutire mwana waku igongona. Oire mundu gwitwo Isaac magithii nake kirima-ini na hindi ya mari kirima-ini kia Morias mekirima-ini akienda gusacrifice mwana wake. Kirikano kirauga atiri ati Ngai akimwira ndukahutie mwana waku tondu ni ndinyiteire kana ni ndinyiteire ni ndioneire ndurume igongona. Na rĩrĩa mwathani amwĩrire ndurume ĩyo igongona rĩ, mwathani akĩrĩra Ibrahimu rĩngĩ agĩcokera atĩrĩ ati gũkũrathima rĩ mane gũkũthiĩ na mbere na gũkũrathima nĩ ũndũ wa kũnjathĩkĩra na nĩ ngatũma ciana ciaku rĩ ithegehe cihũre thĩ. Na akamwĩra atĩrĩrĩ ati ikaihura ota muthanga wa iria. Na akauga atĩrĩrĩ ati thĩinĩ wa mbeũ yaku rĩ kana mbegũ yaku rĩ nĩ kahota ihingo ciakwa ngoma kana nĩ kahota ihingo cia thũ ciao. Na hĩndĩ ĩrĩa araria that his offspring shall possess the gates of his enemy, kana nĩ kegwatĩra ihingo iria cia thũ ciao. Aenda gutwira atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu agũkorwo nakĩo rĩ, mbeũ yake rĩ nĩ kegwatĩra mĩgwate kana nĩ kanyita mĩgwate kana nĩ kegwatĩra ũhoro wa
ihingo ciatho ciake. Mwathani arogocwo. So hindi twariria ati Ibrahimu ni akamurathima ri twenda kumaanisha ate kana rĩrĩa Mwathani anamena kwaria ũhoro wa mbeũ ya Ibrahimu ri araria ũhoro wa mbeũ ya Ibrahimu akirongoreria ki kana niki giki arathi na mbere kugweta ũhoro wa mbeũ ya Ibrahimu ni twamuona akĩaria ũhoro wa kurathima ati ni akamurathima nake Ibrahimu atiri thiri kana family ciothe cia thĩ kana andũ arĩa matuire thĩ ri ni makarathimwo kũhĩtũkĩra mbeũ yaku. Hindi ĩrĩa arauga ũguo ri arenda kuga atĩrĩrĩ ati he kindu githini wa Ibrahimu kana kugera Ibrahimu Mwathani akaria wega iguru ria andu aria othe matuire guku thi. So auga atiri Abraham, I will bless the whole world through you. Ibrahimu ni karathima thĩ yothe gukuhitukira na ni undu ucio ri ni undu wa mbeũ ya Ibrahimu iria ĩ thĩinĩ wake ri hindi ĩyo nĩ akarathima thĩ ni undu wa mbeũ ĩyo ĩ thĩinĩ wake. Koguo ti kugera Ibrahimu akarathima thĩ ni mbeũ ĩyo yake igatũma atĩ thĩ yothe irathimwo. So tukauga atĩa ni undu wa Kristo gũkĩra mũhĩrĩga-inĩ wa Daudi ri gũkĩra mũhĩrĩga-inĩ wa Juda ri ni undu wa gũkĩra mũhĩrĩga-inĩ wa Daudi gũkĩra mũhĩrĩga-inĩ wa Juda ri ni kuga atĩ thĩ yothe nĩ irathimĩtwo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Juda ni mwana wa Jakubu na Jakubu guka wao ni Ibrahimu. So rĩrĩa Mwathani auga atĩ nĩ ngarathima thĩ yothe arauga atĩrĩ nĩ ngakũrathimĩra thĩ yothe arauga atĩrĩ nĩ kwĩgĩrĩra we ngaheana mwana wakwa oke arathime thĩ. Mwathani arogocwo. So irathimo nĩ kĩ? Irathimo nĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe rĩrĩ kĩrĩgano kĩuga atĩrĩ o rĩu nĩ tũrathimĩtwo nĩ irathimo ciothe he mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. So niĩ ingiuga kĩrathimo nĩ kĩ? No njuge kĩrathimo nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa Kristo. It is being inside Christ that we can say that a person is blessed. Why? Because kĩrĩgano kĩrauga atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo hau nĩho mũndũ eragwo atĩ rĩu nĩ mũrathime. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ kĩrathimo rĩrĩa yothe Kristo wakorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo already Ngai nĩarĩtie maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. God has already spoken good things upon your life. Ngai already nĩarĩtie maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Kĩrĩgano kĩuga atĩrĩ Paulo akĩandĩka Efeso aramuga atĩrĩ kũrathimwo nĩ Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo atĩ ũrĩa already ũtũrathimĩte ti atĩ nĩagũtũrathima ti atĩ nĩagatũrathima ni uri already gũtũrathimĩte nĩ ũndũ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda already nĩekĩte gũ Ngai nĩarathimĩte ithuĩ kũhĩtũkĩra mwana wake Jesũ Kristo. Nĩkĩrauga atĩrĩ kũrathima nĩ ngakũrathima na kũrathima nĩ kũrathimĩte o thĩinĩ nĩ mũrathimĩtwo nĩ Kristo nĩ mũrathimĩtwo nĩ ũkomwe thĩinĩ wa Kristo. Hallelujah. Kĩrĩgano kĩrauga atĩrĩ kurathimwo blessed is God and the Father of our Lord Jesus. Kurathimwo ni Ngai ithe wa Jesu Kristo ucio uturathimite na irathimo ciothe thĩinĩ wa igũrũ thĩinĩ wa Jesu Kristo. So kurathimwo gwatukĩte atĩ mũndũ nĩ mũrathime nĩ mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩte Kristo nduĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yake tondũ aingĩ thĩinĩ wa Kristo maũndũ marĩa moru mũndũ ũcio arekaga matingĩkorwo marĩ moru rĩngĩ. Aromera atĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ twatiganĩte na Kristo rĩ na Ngai rĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni rĩ rĩu nĩ tũcokereirio nĩ tũtwĩtwo thũ rĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehĩirie Ngai rĩ rĩu Kristo rĩ nĩ atũtuĩte arata rĩu Kristo nĩ atũtuĩte na gũtuĩka arata nĩ kuga atĩrĩrĩ o rĩu tũrĩ arathime nĩ Kristo o rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte o rĩu nĩ tũtuĩtwo amwe a ũgai wa Kristo. So hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ atĩ o rĩu nĩ tũrathimĩtwo rĩ Paulo akĩandĩkĩra Efeso rĩ arandĩkĩra andũ metĩkĩtie Ngai arandĩkĩra andũ already mamũkĩrĩte Kristo andũ already tũkiuga atĩ andũ acio nĩ ahonoku andũ acio nĩ mamũkĩrĩte Kristo andũ acio nĩ metĩkĩtie Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro ciao. Ti andũ acio mena mbeca nyingĩ ti andũ acio mena ng'ũndũ afana ti maũndũ macio aca ti manyũmba ti ciothe. Kũrathimwo nĩ Kristo nĩ kuga atĩrĩ already nĩ twamũkĩrĩtwo nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa irathimo
Kristo we mwenye ndio kirathimo hindi ya ya Ibrahim ni karathima thiothe ni karathima family ciothe cia thi arauga atiriri ni karathima Kristo ni ngamura ni gakurathimira thi ciothe ni karathima thiothe kwitukira Kristo hindi ria ni karathima thiothe kwitukira Kristo arauga atiriri ati ariothe magakorwo thiini wa Kristo ri oenyewe ni gakokiarie wega iguru ria muturire wao kana gakorwo already charitie wega iguru ria muturire wao kirikana kirauga atiri ucio ndanyitire mwana wake wa mumwe ri tiga kumuneana munene ri nigetha atuike wa igongona iguru kana ithenya riakwa na ithenya riakwa ucio ndanyitire mwana wake tiga kumunengira nigetha atuike ndurume igongona ri niki kiu aragikuhe niki kiu aragicoka kunengere we hindi ria arauga atiri gati kindu kiki atirie tiga kuneana mwana wake wa mumwe nigetha akue ithenya riaku uguo already Ngai ni arathimite thi already Ngai ni ahingitie kiria augaga ni akiranira thi uguo thai tutietera Ngai oke rathime thi ringi thai Ngai tutietera Ngai oke akurathime ringi ungitike kwa muka Kristo atuke mwathani na mwonokia ngoro yaku withiini wa Kristo already Ngai ni aritie wega igura muturire waku na riu ri tungiuga ati horo wa ito kana maundu maguku thi ni megutiganirwo umuthi wina cio rucio nduri ucio ngi muthia ucio ngi nacio hindi ngi ti ucio wina cio uguo tutingiuga ati icio nicio irathimo no riri waikia thiini wa Kristo ri ndugatigana nake kirikano kwete niki gitutigithagania na wendo wa Kristo niki gitutigithukania na kiria na wendo wa Kristo ini ng'aragu ini kuaga ini persecution kana kunyarirwo arauga maundu macio mothe matigitwo rutigana na Kristo no hindi ria yothe twendikira Ngai hindi yothe twendikira Ngai twe thiini wake hatiri kindu orona kimwe kingirutithia na wendo wa Kristo so riria we thiini wa Kristo ri ni kumenya atiriri ati ucio we thiini wake ri ucio ni uratuma warie maundu ucio ni uratuma tukete wewe murathime niki tondu ari ti ngundu kana maundu manene tondu ariri we atwikire muthini nigetha we utuige murathime we ni atire indo ciothe nginya muoyo wake ni auteithia gucaria na hindi ria uteaga nigetha rio wako thiini wa Kristo ndugakorwo wi wa kuhinyiririka kana mundu akuaga we thiini wa Kristo wina hinya niki ndu rauga atiri uria wothe we thiini wa Kristo ri maundu mothe ni macenjetie maundu mothe ni matuikite meru uko we thiini wa Kristo maundu mothe matuikite meru niki yathi muceko ri thira cirongoria hari Kristo tondu ariri kirikaniro kirauga atiri ni undu kugerera Ibrahimu ri Ngai ni akarathima thi yothe na nikio ndirauga atiri Ngai arathimire thi yothe kugerera Ibrahimu na ngari Ngai arathimire thi yothe kugerera Ibrahimu kumahe migunda na kumahe nyumba hasa kana biashara nene tiguo no tuona atiri ni kugerera Kristo ri niho thi yothe ohirwo mehia hau niho thi yothe yarekeirwo mehia kugerera Kristo so ni kugerera murita-ini wa Abraham tugoka Jakubu tugoka Isaac tugoka Jakubu na fanya tugoka Juda na kwenda murita-ini wa Daudi tugakinyiria mundu wetwo Joseph na Mary ama kugia mwana wetwo Kristo nikuo thi yothe irarathimo so kirathimo ni gukorwo turi thiini wa Kristo kirathimo ni hindi ria Ngai witu arauga ati ithu turi arathime kirathimo ni kuga atiri riria Ngai aratwariria maundu mega iguru ria muturire witu na kuga atiri riria tukiuga ati uhoro wa summary kana maundu maria mothe maragi iguru ria muturire waku no tuge atiri mutharabari nikio kionereria kiega ati Ngai ni akurathimite mutharabari nikio kirathimo nikio kiogona kinene ya kwati Ngai uri ni akurathimite mutharabari niguo waragia maundu maria mega iguru ria muturire waku na nundu maundu macio mothe mutharabari waragia ri ugaga atiri nundu amitundere ahorirwo ri ati wewe ngonu kirigano kirauga atiri mutharabari ucio uga atiri giku mutharabari iguru ri kirumi kiria wari nakio ri ori nikieherie uhoro wa mutharabari uga atiri nundu aiko kiu akuye mutharabari iguru ri nundu aiko kiu ri ati we already we muhere mehia tuga atia mutharabari niguo kuraria maundu mega iguru muturire waku ti ati ni kirio thomete kuria ndu muno mena degree mena masters na maundu macio mothe matimahete gikeno matimahete thai wa ngoro no riri wamukire thai wa ngoro ni kuga atiri wamukirite uria waragi iguru wega iguru muturire waku na niwe Kristo Jesu
eni no menya tere mundu wothe mundu ria wothe tamukirite Kristo twari akumehe ni wa Efeso igiriraga Efeso igire muhariwe mu ati hindiyo nirio mwakwite nirio amutwire ati ni mwamukira kana ni mwariukio riki hindiria mwakwite hindiria mwagite kirigiriro hindiria mutaina hinya wa kwiyukiria rigi hindiyo nirio Kristo okina kimuriukia rigi uguo mundu wothe ndatikiritie Kristo kuma mugunda-ini wa Edeni mundu ni atigani na Ngai mundu ni akwire mugunda-ini wa Edeni mundu aigua kana maitigana na Ngai na gutigana kuu ni kwatiri mundu ore ni murume njira agereire mundu ucio njira agereire njira ndi na Ngai ndu njira agereire ndi na Ngai ni kugatia ni kugatiriri njira agereire no ikuru maundu ma gutangika maundu ma kwigia maundu ma mwihoko njira agereire ni njira yakwa mwihoko njira mundu ucio agereire ni njira yakwa gahinya njira agereire ni njira itaina mwihoko na hanini ni kugatia njira agereire Ngai ndari ho no hindi yothe mundu etikira mambanie ringi na Ngai kirigana gwa tundu Ngai ndi kindi ya gukuthi aikie muru wake wa mumwe nigetha uri ukamwitikia ndakanore no kage na muoyo wa tene na tene uguo mundu uramwitikia ni urahe muoyo wa tene na tene uri uramwitikia ni uracoka no macokanithio hamwe na Kristo tondu wake kirigana kirauga ati mwathani ari thiini wa Kristo agishoka ati mwathani ati Kristo Jesu ari thiini wa mwathani ari thiini wa Kristo agishokaniriria thi yothe na hariwe uguo thiini wa Kristo rwacemanirie andu aria mari ehia Ngai kana thu cia Ngai thui andu aria mari guku thiothe thu cia Ngai na Ngai macemanirie thiini wa Kristo uhoro wa kuiguithanio gikorwo ho na haria hothe anakorwo iguano niho kirigana kuga I will command a blessing where there is unity haria hari uhoro wa urumwe Ngai niethaga irathimo hau uguo na ikorwo hari irathimo Ngai niethaga irathimo hori ni kuga atiri hindi yo twatiganire na Ngai ri tutire na irathimo cia Ngai ni tweheranitwo nake no hindi yo twamucokerera hindi ya tuoka twatuika umwe nake hau niho mwathani athagira irathimo hau niho Ngai aragia iguru ria muturire waku wega hau niho Ngai aragia iguru ria maundu maria mothe ureka mega na ngwire u aiko wi murathime biashara yaku ni ndathime aiko wi murathime ciana ciaku ni ndathime aiko wi murathime muthuri kana mutumia waku ni arathime aikorwo wi murathime aciari aku ni arathime muthenya wa umuthi kana kiro kia umuthi rira ukwira atia ni ati uthie muthenya ukimenyaga ati kuraringana na ni handi kuraringana andu ugamite ha irathimo ti kindu gia kuona kanua kirathimo ni haria urugamite na haria ukirugamite gwatire thiini wa Kristo ri urugamite ha mundu wa Ngai thiini wa Kristo ri urugamite ha ndungata ya Ngai thiini wa Kristo ri wiha tondu wake hindi ria yothe urugamite thiini wa Kristo Jesu kana ria yothe wi thiini wa Kristo Jesu ni gwatiriri ati maundu maku ri hingo ciothe mararia wega hingo ciothe maundu maku mararia wega niki tondu wa riri uria wi thiini waku ena hinya kuri maundu maria mothe makurigiceirie uguo ona ikorwo maundu maku ti mega thaici we umwitikitie we muri hamwe nake ugithii na njira uguo ni undu wa uria wi thiini waku maundu maithia na mbere na gwicokaniriria nigetha marie wega igura muturire waku ndogirikana kirauga atiri hindi ria mukajitikia ni ngathatho cianyu ona icio cituike arata na inyui so angĩkorwo kwĩ maundu makuremeire umenya atiri kirathimo ni ki kirathimo ni riria mwene hinya kirathimo ni riria mwene muoyo kirathimo ni riria Ngai we mwenyewe aritie wega iguru ria muturire waku kirathimo ni riria mwene muoyo aritie wega iguru ria muturire waku akuga atiri ni undu wa mitunda yake ri indu kionete ni undu wa mitunda yake ri indu kioetwo arauga ati ucio ri thiri ni gwati ni kwendagwo uguo riria withi gwati ni kwendagwo na woyani ni uri gukinyagirira hindi yothe ndirauga atia hindi no ndirauga atia kirauga kia umuthi ndira gukwira atiri mundu murori wako muthia wa umuthi ni ati angikorwo wina Kristo ri we wi murathime aikorwo mwitikitie ri we wi murathime aikorwo mwamukirite ri we wi murathime niki tuga atiri hindi yothe wanamuka Kristo ri wamukagira maundu mothe niki tondu ariri riria mundu matigani na Ngai mugunda wa Edeni ri mwathani ni ari na mbango ngi wa gucokia mundu hariwe tondu Ngai endaga atiri
tugaturania hamwe miaka yothe hamwe nake hatiri mubango-ini wa Ngai hari mundu magatigana na Ngai no haria magitiganire ri Ngai ari na mubango ro ungi wa gucokia mundu hari we niki tondu Ngai ni atwendete Ngai ni Ngai wa thayu ni Ngai wa wendo ni Ngai utwamukirite ni Ngai utwendete muno na nitukuma mundu wa endeni ndari atigana na mundu aturaga mucaragia mundu wiha na nigetha nginya umuthenya wa umuthi no arauga atiri uigwa mugambo wake ri ndukomie ngoro asa ndukomie ngoro icikira atiri aingire thiini wa ngoro yaku tondu uga atiri nungi murango-ini ungigutha no ria kwi mugambo wakwa ri no nguikira nigetha riri ndi hamwe nake no cio ri ni muthenya wa mwico ngariukia na ndi mugamu wa tena riu ri twenda kuga atia hindi ya mundu mari na mundu aenda ni Ngai no ina mvango ungi wa gutucaria nginya ro muthenya ro umuthi ini ona thaici no racaria yangi morite na auga atiri ari thiini wa Kristo agicokia thi yothe na kuriwe thaici ethiini witu na ni atwathite agatwe huduma kana agatwe ministry ya reconciliation ni gucokia mundu ri andu matiganite ri kumacokia handu hamwe uguo ri ni atwete ri ino huduma ya gucokia andu matiganite ri kumacokia hamwe hari Kristo uguo ndo nabe na kuhunjia uhoro uyu uguo ndo nabe na kwira andu uhoro uyu no guo ndo nabe na kumacokeria he Ngai no guo ndo nabe na kumacokeria he Kristo na tumenya atiriri Kristo ni atwetereire tumeke uguo Kristo ni atwetereire tucoke ndanogete ni ithui ni atwendete muno ndanogete ndaratigana nawe no aragwiteta kirathimo ni gukorwo thiini wa Kristo na riu kirenere tungiamukia irathimo ici cie thiini wa Kristo atia murata wa mwathani ndurabatara mbeca murata wa mwathani ndurabatara gukorwo wina indo nene ndurabatara gukorwo wina indo nyingi asa murata wa mwathani urabatara kuigua kiugo kia mwathani urabatara kuigua atiriri he mundu wagukwiriire urabatara kuigua atiriri he mundu woire ithenya riaku we wari mukuo urabatara kuigua atiriri he mundu alijitwika dhambi zako eigiriire ruo ruothe rwaku akiigirira matambiko mothe maku na nigetha we nanie tutikanore no rwage mwade na tene nikumwamukira kuri gwa bata nikumwamukira kura gutuma kutuike niwagirira nikumwamukira kura tumatire maundu maria matajagire thini wa kwanyuri magirire mundu wa Ngai uhoni atiriri irathimo no kuri we thini wa Kristo kurathimo ri niria mwene muoyo araria wega igwa muturire waku kurathimo ri niria Kristo aikirite na akauga atiriri wewe murathime kana we maundu maku mothe ni magirire na muthenya wa umuthi ukimenya ati kuri mundu kuraria wega igwa ria muturire waku ni atiriri ukimenya he mundu ari igwa muturire waku ri no gukira ugitia thiini waku no menya atiriri nundu wa maundu macio ri ori ni aitie wega igwa muturire waku ori ni agwitikirite ori ni agutwite kindu ori ni agutwite kindu gutari ori ni agutwite mundu we utari kindu gutari agagutwe kindu kuri na muthenya wa umuthi no kwenda gukwira undu umwe atiri hindi yothe twanumania ngoro na Ngai hindi yothe twanumania ngoro na Ngai tucokagirirwo highway atwitikagira ro muthenya ro umwe atuyaga na gatu ciana ciake ririkana ati ni okire kuri andu ake makimurega na rire mamuregire ari othe mamwitikirie na aria maramwitikira no arathi na mbere kumahe hinya wa gwitwo ciana ciake uguo mundu wothe uramwitikira ni aramwe hinya wa gwitwo mwana wake na niguo ngukwiria atiri kirathimo ni riria uria we mwene muoyo uria mwene hinya uria mwene maundu mothe kwaria wega igura muturire waku na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kuhimiza jambo moja ya kwamba baraka ni kile Mungu amesema kuhusu maisha yako. Na kwa sababu ni yale tu mambo ambayo Mungu amenena kuhusu maisha yako, unafaa kujua kwamba Mungu haneni ila kwa mwana. Ananena tu kwa mwana, na akinena kwa mwana kumaanisha ya kwamba ananena mambo mazuri kupitia mwana wake.
kana araria maundu mega okwitukira tukuri mwana na thini wa Hibirania imwe irauga atiri Ngai ucio aragia na maithe maitu ri thikũ cia tene ri akĩina Hibirania ri muthenya wa ũmũthĩ ri arĩkie kwerera mwana uguo muthenya wa ũmũthĩ arĩkie kwerera mwana uguo maundu marĩa mothe marĩa Ngai arakwĩra igũra mũtũrĩre waku no wonire mwana nĩkĩ arauga tondu riri hindi ĩrĩa ũkire gũkũ thĩ atĩrĩ niĩ ndiaragia tiga njĩrwo njarie uguo Kristo ndatumũkaga maundu tu kwaria o tiga erwo arie ngũkwĩra atĩa gũkorwo wĩ mũrathime rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ harĩa Kristo arĩ na harĩa Kristo arĩ rĩ nĩ ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩrĩte akamũtua mwathani na mwonokia wa ngoro yake amũtua mwathani na mwonokia wa ngoro yake rĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ agĩtĩkĩrĩkaga ngũrĩkĩria na kuga atĩrĩrĩ hindi ĩrĩa yothe Kristo auga atĩrĩrĩ atĩ wĩ mũrathime rĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ gwĩtĩkania ũrĩa augĩte auga wĩ muoyo rĩ ĩtĩkania ũndũ ũcio tondu arĩrĩ ti maũndũ marĩa ithuĩ tũgeragĩra matwĩraga ithuĩ tũrĩa nĩ ũrĩa we atwĩraga ũhoro wake na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kuoya hamwe nawe na nĩgetha ũmenye atĩ maũndũ macio mothe ndakwĩra nĩ makuoerera ngoro yaku kana nĩ magũgũthomithia ngoro-inĩ yaku nĩgetha hĩndĩ yothe wĩ mũrathime ũmenyage mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndũkĩrĩkĩre kuga atĩrĩ kwamũkĩra Kristo rĩ nĩ kuga atĩa kwamũkĩra Kristo nĩ kuga atĩrĩrĩ he mũndũ wakuire ithenya rĩaku na rĩu nĩakuirwo ithenya rĩa mũtũrĩre waku rĩ nĩ kuga atĩrĩ ũmwamũkire twamũmũkĩra atĩa Aroma 10:9 rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mwĩka nyumbũra na tũnua rĩ na mwĩtĩki na ngoro atĩ Kristo nĩamũriũkirie kuma kũrĩa arĩa akuũ rĩ nĩ ũkahonoka kũu nĩkuo kũhonoka na hĩndĩ ĩrĩa wahonoka nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wamũkĩra Kristo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kuma ũmenye maũndũ maku nĩ marathimwo ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũhoera na njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na we ũtamwĩtĩkĩrĩte ciugo icio ciĩ mana ciĩ muoyo uguo ndũrĩ ciĩ mana ciĩ muoyo na nĩ irakũbuata thiĩ na mbere na ũhoro ũcio thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũrĩa arauga thiĩ na mbere na kũmũthikĩrĩria tondũ nĩ arathiĩ na mbere na kwaria wega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku uguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũhoera ũgĩthiĩ mbeca-inĩ ciaku kĩrogo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ũgĩthiĩ biacara-inĩ ciaku njarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrogo gĩaku njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku njarie kĩrathimo igũrũ rĩa biacara yaku na ũguo nĩ twĩtĩkaniei na tũhoe Baba thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wakwa nĩ wega nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũkũnjĩroragĩra mũthenya wa ũmũthĩ na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aragerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamwarĩria maũndũ mega ugaga thakame yaku nĩ aragia maũndũ mega Kristo kũrĩ thakame ya Habili na mũthenya wa ũmũthĩ ndauga thakame ĩyo ĩroaria maũndũ manene kũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kũrĩ ndĩra cia kwao kũrĩ maũndũ marĩa mothe aragerera thĩinĩ wa Yesu Kristo na mũthenya wa ũmũthĩ ndakũrathimithia he Ngai ndauga we wĩ mũrathime na gũtirĩ mũndũ ũrĩkũruma ndauga nĩ ũndũ wa mĩtũnda yake nĩ ũhonete ndauga riumagĩrĩro rĩaku nĩ ihũndũkĩro rĩaku wĩ mũrathime ndauga atĩ kĩrĩa gĩothe ũkũhutia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrathime ndauga rũcinĩ rwaku nĩ rwarie maũndũ mega thĩinĩ wa Yesu Kristo ndauma kumagara gwaku na gũcoka gwaku ndũgũthiĩ na ũcoke tũhũ ndauga atĩ ũguo ũgũthiĩ hwaĩ-inĩ no ũrinũka na kĩndũ thĩinĩ wa Yesu Kristo ndakwathĩra maũndũ mega ndaria atĩ wĩ mũrathime ndauga atĩ wĩ muoerere ndauga atĩ we ũraigua wĩ thĩ mũno ndauga atĩ Ngai nĩakuoete rĩngĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo na ndauga we nyama ciaku iratura we mwĩrĩ waku uratura ndĩraria nyama icio ngacira atĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya Kristo rĩ we nĩ ũhonete thĩinĩ wa Yesu Kristo ndaria atĩrĩ maũndũ macio makũremeire hinya rĩ harĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gũtirĩ maũndũ mangĩkũrema ũguo ndĩrauga atĩ maũndũ macio mothe marakũgĩtĩra hinya thĩinĩ wa Kristo maũndũ macio gũtirĩ ndakwarĩra maũndũ mega thĩinĩ wa Yesu Kristo ndauga atĩ wĩ mũrathime na gũtirĩ kĩndũ ũndũ kana kĩndũ kĩngĩgũteithũkania na wendo wa Kristo thĩinĩ wa Yesu Kristo thĩinĩ wa Yesu Kristo ũguo nĩguo ndaria na ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maũndũ maya mothe ũrĩkorwo ũgĩka nĩ marĩkorwo marĩ ma kũrathimwo thĩinĩ wa Yesu Kristo twahoya twetĩkia nĩ wega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa na o nginya mũthenya ũngĩ tũgacoka kuonana o mathaa ta maya ma kĩroko uga mwathani athiĩ na mbere na gũkwambararia mwathani athiĩ na mbere na gũkuerera na ngwĩra atĩ ũrĩa Ngai arathimĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka kũmũruma niĩ rĩakwa njĩtagwo Macharia wa Mũgo na hunjia na kanitha wa Christ Founded Global Ministry
mwena wa Naikuru haria Kanu Street. Ngai akurathime nawe wike wega. Amen. Amen.